Shagyo neoru Oyaga Jesu adeike Tehigaine Kodo koge Kodo koge kwe obati Tehigaine Kodo koge kwe obati Kodo koge kwe obati. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane. Mwathani agocwo. Tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe muthenya ungi mwega. It's a good day that the Lord has given unto us. Tukene, tuchangamuke tondu ni atuhete miumo ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nondu ucio ni tukuhingura second service na kuina rwimbo number 34 new na old 25. Jesu utorathime. Jesu torathime tukihoya riu toma idarere retweke itheru tohe roho waku ngoro ire cito mugambo wa kirindi kinene muno ta mugambire wa mai maingi na ta mugambire wa ngwa iria nene ukiuga haleluya hamu Mwathani Ngai witu owe mwene hinya wothe ni agwete guthamaki Mwathani agwete guthamaka Mwathani agocwo leke ituhoe ntwagutia Mwathani nitwambara itwa ryaku riu inene nitondu gutire Ngai ungihana tawe ona gutire kindu kana mundu ungiana nayo Mwathani. Thank you nundu wa gutue muthenya wa umuthi Jehova Ngai. Thank you nundu wa kuture thiini wa kirima giki kia mukuyu Mwathani tondu tumenyete thiini wa kirima giki Jehova Ngai ni ari kuoherwo meya Mwathani ari kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twakuhoya Mwathani wambanie na thiini wa service ino ya kiri Jehova Ngai utwarane na ithwe Murungu uritha turenda kuigwa kuma kuri we Mwathani maundu mothe maratuwika thiini wa giikaro giki Jehova Ngai tutikwenda gwitongoria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagutia na twakwambararia tugikugoca Jehova Ngai ukoro we amwe na ithwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo niguo twaona twacokia ngatho. Praise him. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Oya guoko guo gikorwo ni uhetwo kiheo kia muoyo muthenya wa umuthi Mwathani arogocwo. Roro cio muriganitio mwire mwaka mweru uragutwara atia. Netwe gutire mundu atari no ndwekeirwo ni Ngai na muno makiria kiheo kia muoyo. Tuhurire Jesu rohito kiambiriria kuina ni tondu ni Ngai munene. Hallelujah. We worship you Lord. Yesu
Kayo ne mutugina ne mwihokyaku etumabararia rushinira umothe ne tondu niagereire gutire kayo kihana take ndenda kuga ne wa marushini rwega ne tondu niatuhenyaga gutura niatuhete kanyaga guikara nja-ini ciake ne mwihokyaku Ngai we wa ma. Thank you Jesus. Mercy Lord. Gutire kayo kihana take. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Twagobararia rushini rwega twagotende tondore Ngai. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Wewe Ngai monenema na utire kayo ketawe. Wewe Ngai
umothe nitwaguteitha wa maro maitu tithero wekai rucini rwa umothe tithero wikihotitha wa maro maitu riri waku ndugayanaga na mundu tithero wikihoti we wekai rucini rwega nitwaguthathaiya ithe wa maro maitu nitwaguteitha wa maro maitu tithero wenduonaga ithe Jehova nitwagutia muthamaki munene nitwakunenehia kiroko kia umothe tithero wewe Ngai nihotaga karia maremaga mundu we nduremagwo tithero wewe Ngai nitwaguthathaiya ithe wa maro maitu nitwagutia we mumbi wa iguru na thi nitwaria kuneina na muhonokia warutire murugu Jesu Kristo nigetha kue ni tondu wa mehia maitu nitwagutia nitwakunenehia Mwathani we ndugagetie ngoro citu rucini rwa umothe niutuhete hinya Mwathani ni wega Ngai nitwakuinamirira rucini rwega twaiga we mutheru kihoti wa mothe twaiga we mutheru ithe wa maro maitu nitwaguthathaiya nitwakwambararia muthamaki munene twaiga we mutheru twaiga we Ngai hamwe na theru waku marĩ igũrũ tithero we Ngai ndugagetie ngoro citu Mwathani we wama Ngai niutukinyithitie mwaka uyu we wama Ngai we wama urotugira Jehova uroneneha Mwathani rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ itheru rĩrĩa tũrainamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩgũthathaiya ithe wa maro maitu munene waku nĩ munene we Ngai ũtahotagwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hallelujah. Thank you Jesus. Thamaka Mwathani thamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ thamaka kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai thamaka Mwathani thamaka Holy Spirit. Hallelujah. Thank you Jesus. Ngai nĩtũhotetwo nĩ wendo waku rũcinĩ rwega Ngai nĩũtwĩkĩte maũndũ manene tũtangĩhota gũtarĩria ona gũkorwo ũtũhete kĩheo kĩa muoyo kuoete guoko gwaku nĩtwagũtĩĩa Mwathani nĩtwagũthathaiya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtwagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩtwagũthathaiya Jehova nĩtwakũinamĩrĩra Mwathani nĩtwakũinamĩrĩra Jehova wĩ mũtheru Mwathani wĩ mũtheru Jehova wa mothe rĩtwa rĩaku nĩ inene tũrenda kuga niĩ nĩ kwenda Ngai ũmenyage nĩngĩonaga mũno nĩwe ndũgagetie ngoro citũ nĩkĩo tũrenda gũkwĩra nĩ wega. Thank you Jesus. You are worthy Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngĩonaga mũno nĩwe tondũ nĩũtĩkaga wega na ũkanyenda igũrũ
twehereria hinya waku mwathani tutingitinda orona gathaa kamwe mwathani ithe witũ nĩ tũmenyete atĩ tũtũragio nĩ hinya waku we ũtũraga muoyo ti tondũ wa kwĩrutanĩria mwathani kana kĩo kĩnene Ngai ti tondũ wa kũrĩa kana kũnyua wega Jehova Ngai no nĩ tũtũragio tu nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba mwathani we nĩwe ũtũmaga tuone rũciũ rũrĩa tũtoĩ ũrĩa gũgathiĩ Ngai ona nowe ũtũmire tũke kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ mwathani korwo nĩ kwĩrutanĩria gwitũ tũtingĩhota Jesu no nĩ tondũ nĩwe ũtũnyitĩrĩire nĩkĩo twĩrũgamĩtie na magũrũ maitũ mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari mwathani ti oro ũguo Ngai no nĩ hinya wa mũtharaba tũkĩte gũkwĩra nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ tuonete mawĩko marĩa ũkoretwo ũgĩtwĩkĩra Ngai ũkagitĩra mĩoyo itũ mwathani tũgathiĩ mabarabara-inĩ tũgeka maũndũ maingĩ no tũgatũgitĩra Ngai ithe witũ tũngiuga nĩ hinya witũ nĩ kwĩhenia tũngĩkorwo twĩhenetie Ngai nĩ tũranyiha tũkĩhera mehia maitũ mwathani we ũrekanagĩra mehia mwathani nĩ tondũ nĩ tũbatarĩte gũthiĩ thabarĩ na tũrĩ nawe Ngai tũrekagĩra nĩgetha tũgatwarana hamwe nawe Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mũthamaki wa ũthingu nĩ tũrakwĩnyihĩria mũno Ngai mũthenya wa ũmũthĩ we ũtũrutire mĩciĩ-inĩ itũ mwathani watũrehe kĩgongona-inĩ Ngai tũkire gũkũ tũrĩ na gĩtũmi kĩiganu Ngai ithe witũ atĩ arĩa mokĩte marwarĩte nĩ kũrĩ na ũhonio we ũhoreragia makũmbĩ mwathani nĩ ũkũhoreria maruo we wĩkĩranaga hinya nĩ ũgũtwĩkĩra hinya mwathani we ũheanaga kĩĩrĩgĩrĩro Ngai ngoro ĩrĩa ĩtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai na nĩ tondũ tu wa hinya wa mũtharaba Ngai ti tondũ wa hinya witũ nĩ tondũ ithuĩ tũtingĩhota mwathani no nĩ tondũ we no ũhote Ngai rĩ ĩkĩra ngoro citũ hinya nĩ tondũ no ũtũhotithie Ngai rĩ reke tũtikanakinye mũico Ngai tũteithagie kũgiginyana mwathani nĩ tondũ rũgendo rũrũ nĩ igũrũ turie kũgiginyana Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũragũtĩa na tũgakwambararia tũkamenya atĩ nĩ ũgwĩka magegania maku Ngai nĩ ũkũrathima ngoro nyingĩ Ngai tũtikuma mũrango ũrĩa tũkire Ngai ithe witũ we ũthikaga marima mwathani tũthiage mbere mũthamaki kũrĩa kwĩna marima ũgatũthikĩra we mũtegũri wa mĩtego kũrĩa twanjĩirwo mĩtego nĩ ngoma ithe witũ wĩna hinya wa kũmĩtegũra Ngai thiaga mbere mũthamaki kũrĩa tũraikĩrio mĩguĩ mwathani wĩho nĩgetha ũtuĩke Ngai itũ mwathani ithe witũ nĩguo twagũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we wahorereirie hana ruo ona ngoro ici nĩ ũkũhoreria iria cirĩ na ruo we watumire mĩrũthi tũnue Jesu nĩ ũgũtũtumĩra roho wa mathĩna nĩ ũgũtũtumĩra roho wa gũkinya mũico nĩ tũkũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ wĩ Ngai matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tũragũtĩa na tũgakwambararia nĩ kũrĩ na kanitha raumĩrĩra ya yuthi mwathani ithe witũ we nĩ wakũrũgamia yuthi itũ mwathani ti tondũ wa meciria mao mwathani matigũtongorio nĩ mĩrĩ yao Ngai no nĩ megũtongorio nĩ hinya wa mũtharaba thakame yaku ĩrĩa twĩtĩkĩtie Ngai nĩ kũhotanĩra yuthi aitũ nĩ kũhotanĩra ciana citũ Ngai ona rĩu marĩ macukuru-inĩ mwathani tũrĩ ta aciari tũtiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no nĩ tũrĩ na gwĩtĩkia atĩ wĩ hamwe nao Ngai nĩ ũrĩkomaga nao na ũkamarahũra na thayũ nĩ ũrĩmagitagĩra maũru nĩ ũrĩmagitagĩra mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ciana citũ nĩ irĩcokaga mĩciĩ cirĩ na thayũ nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokeire Ngai ugaga tũngĩkwĩhokera mũthamaki gũtirĩ ũndũ ũkahĩta na Jehova oya nĩ twakũnengera ciana citũ twamaiga moko-inĩ maku matheru moko maiyũirwo nĩ tha na ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũtingĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ itũ mwathani tũtitũragio nĩ maũndũ manene tũtitũragio nĩ makari na mĩgũnda no mĩciĩ nĩ tũragio nĩ hinya waku Ngai rũgamia mĩciĩ ĩhande kũngĩkorwo na kũrĩ na handũ ĩinamĩte twahoya tha ciaku twaria roho waku mwaki wa roho mũtheru ĩngĩrarũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ kũremaga Ngai gũtirĩ na gũtikagĩa wĩ hinya wa mathũ citũ mwathani we nĩ warũgamagia mĩciĩ nĩ gũtũra nĩ tondũ nĩ ũtũraga ndĩgũtũra nĩ tondũ wa hinya witũ no nĩ gũtũra nĩ tondũ nĩ ũtũraga ririkana kanitha wa mũkũyũ mwathani onaguo nĩ ũgũtũra nĩ tondũ nĩ ũtũraga we wonire nĩ kwagĩrĩire ũkorwo haha Ngai nĩ ũrĩtũraga nĩ ũrĩtuĩkaga njata kũrĩ ndũrĩrĩ nĩ kũrĩrĩkanaga nĩ kũrĩ Ngai wa mũkũyũ nĩ tondũ wa hinya wa mũtharaba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya wendo thĩinĩ wa kĩgongona twahoya tha ciaku
kuri na macaguritwo nigetha matungate Ngai maticaguritwo ni tondu ni mari na hinya muno Mwathani. Ona Daudi ndacagurirwo ni tondu ari na hinya, no we wicaguragira Ngai no kaheana hinya muthamaki. Nyitagirira Eldasi Mwathani, ndukanareke mainame Ngai, ndukanareke maremwo ni kuroka kigongona-ini Ngai. Githe nduri na hinya, marokagie na hinya wa mutharaba. Ona Dikonsi Mwathani ni marihotaga ni tondu ni uhotaga. Mundu wothe mucagure kigongona-ini ni arihotaga ni tondu ni uramuitiriirie maguta. Maguta ni mari hinya, maguta ni mari hinya thiini wa ritwa riaku Ngai. Twakwinyiria ni tondu wa ciana citu Mwathani, ona cio cirathime no ciike wega Mwathani. Riri marathi na mbere gukura Ngai, ona maiguirira tha muthamaki mwega. Ni kuri na mutungatiri turareherwo mweru Mwathani. Ithe witu tutimoi nawe ni umui, we heanaga riri Ngai. Twamuhoera gwitikirika, twamuhoera riri waku Ngai. Ni agoka na kugia na uhotani, na ithuĩ twahoya ngoro yaku mwenda makiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni akuruta wira ni tondu wina hinya, ni aritwaragia ni tondu nduri wahotwo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia Mwathani, twakunengere maundu mothe ma muthenya wa umuthi moko-ini maku Ngai. Uri uratongoria maundu mothe muhunjia, ithe witu me moko-ini maku Ngai. Ithe witu nduri wetikira guconoka, no ugiaga na uhotani muthamaki. Twakurekereria maundu mothe Ngai, twahoya gutongorio ni roho waku Mwathani, twahoya gutongorio ni tha ciaku Mwathani. Ni tondu ti-itherũ gutiri undu kuremaga na gutiri undu karema nginya muthia wa thi Jehova. Ni twakwambararia na twagutia na twiga gutiri Ngai munene tawe, na ni thiini wa ritwa riaku Ngai twakuhoya ona twagucokeria ngatho. Ithe witu ri iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke uria wendete we. Ni wikagwo guku thi turia wikagwo ku iguru. Tuya muthirico cia utuigana no tuhere mehia maitu o turia ithuĩ tuhagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia tuhonokagie ũru-ini. Ni tondu uthamaki ni waku, ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Your holy name, you deserve the glory and the honor. Lord, we lift my hands in worship and we bless your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we bless your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands in worship as we bless your holy name. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. You are great. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. Oh, there is no one else like you.
jina lako, twakupa utukufu na sifa, twainua mikono yetu kutukuza jina, twakupa utukufu na heshima na sifa, twainua mikono yetu kutukuza jina lako, twakupa utukufu na sifa, twainua mikono yetu kutukuza jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee. Mwathani agocwo, twa appreciate praise team wega, twama appreciate wega. Bwana Yesu asifiwe. Mkiona vyelewa mjue mmefanya nini, vimeundwa. Aya matikomaga ona wera umuthi ni mpaka Sunday tena, kogwo it is 365 to for what. Yeah, that's hivyo ndivyo wako. Nende manjana sometimes na wajua vile wanafanya kazi, and it is a great team. Eno team neto nyikogwo ningi muhoya tumahoyagire mungiona ugwo kuhana riri ucio wanataka mahoya mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na tu celebrate Jehova. Okay. Tono neto thiete wega nundu wa session iyo ni njega. Mundu angihituko niyo ndio okaga gwika atia kanitha-ini. Bwana Yesu asifiwe. Nitukuigua andu gikundi kigoca Mwathani na kuina nyimbo, na we have two groups, imwe ni Ebenezer District, iwe ingi ni kwaya. Kogwo ikoro mu Ebenezer na kuugwa muketu goce Mwathani twi hamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ebenezer District turenda kuga ti guko thi gutire handu ha guikara. It is a weekend round. Ebenezer guko thi gutire Otire adoi geuroka demoga didore tamose waigoro tadone kwajere irogike no gotora inyarere akakua denai nyawara mutheru kimona Roma ria gatwirwo hamwe na ria mamu kanani kijoke na thutha tondu ni njĩrĩgĩrĩire muoyo ngakerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Areno nĩ nene na
mwathani agoshwo. Asante choir, let's appreciate the choir na Ebenezer district. Na nĩ wega nĩ gũtũririkania ati the promises of God to nĩ atũheire mũthamaki, mwathani agoshwo na agĩtũhe ũhonokio. Tuthiĩte wega, ngũ-invite Elder George nĩguo ahoere ciana na nĩgetha ona ithuĩ tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe. Watoto wakuje. All the children, welcome. Habari ya kanisa, Bwana asifiwe. As the children come, nani akona presentation? Nataka watu wawili leo. Wawili. So tumefika wangapi? Sasa tuko wangapi? Sasa tunataka one boy and two girls, sawa. Wengine ni next time, si ndio? Next time. Praise God. Praise God again. My name is Benson and I have a song. Every Monday becomes so blessed when I know that the Lord is mine. Faith in Jesus, faith in Jesus, faith in Jesus who died for me. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Pritianis and I have a song. Jesus loves is bubbling over. Jesus loves is bubbling over. Jesus loves is bubbling over. Yeah, yeah, yeah. Bubbling over. Bubbling over. Bubbling over. Yeah, yeah, yeah. Praise God. Praise God again. My name is Marceline Anjiro Moneki and I have a memory verse. Matthew chapter 28 verse 19. It says, "Go to all people of all nations and make them my disciples." Thank you. Amen. Wa mwisho. Praise God. Praise God again. My name is Hope Anjiko Mangi and I have a memory verse. Psalms 23, it says, "The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in the pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He leads me beside of righteousness for His name's sake. Surely good and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen." Amen. Apigiwe makofi. Sasa sisi wote tutaimba one chorus. Darinji. Mnajua wimbo? Tuimbe sasa. Darin Jesus, Darin Jesus. Darin Jesus, what a wonder you are. Amuimbi. I love you so much, Darin Jesus. Darin Jesus, what wonder. So tuwekewe hiyo as we stand, also the church. Si kila mtu amepresent sasa. Kila mtu amerepresent the whole church. We want to go to the Apostles' Creed. Nani atatuongoza? Hakuna mtu anajua? Leo hakuna. Haya. Tuendelee. Nejeteketia ni mwene hinya wothe, muumbi wa iguru na thĩ, na agetekia Jesu Kristo ake wa mumwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu mũthigu ta Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, ikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩikũrũka gakuo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa Ngai Mwenye wothe, akauma kuo, okĩacirithia na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru na kanitha mũtheru mũgathũrĩko, na kuoherwo kwa mehia, kũiyũka kwa mwĩrĩ na muoyo ũtagathira. Amen. Acha tuombe tukiwa tumesimama, tuombee watoto. Baba, katika jina la Yesu tunaja mbele zako sababu ya hawa watoto wako mbele zetu.
Tunakushukuru sababu umetupa watoto kama zawadi, na tunasema ni asante sababu we don't take it for granted. Kuna wale ambao wako katika manyumbani, wanaishi na wazazi wao, hawajafika wakati kwenda shuleni. Tunaomba katika huu mwaka wakati wanaenda kukaa na wazazi na hata wafanyikazi, Bwana ukawazungukia na damu yako. Tunaombea wale ambao wameenda shule za chekechea, uzidi kuwa nao, uwape werevu wa ajabu, give them divine understanding wakati wanaenda kusoma, wanaenda kuwa introduced in the new learnings. Na Baba, tunaomba wale ambao wako katika primary school wanapoenda kusoma, Bwana pia uwabariki, na wale wako katika junior secondary, Bwana uweze kuwa nao katika jina la Yesu. Biblia inatuambia katika Isaiah 54 verse 13 ati watoto wetu watafunzwa na wewe Bwana, nao watapata amani katika roho zao. Wakati huu tunaomba that you are going to teach our children, ati utafunza hawa watoto wetu mahali sisi tumeshindwa, na ukasimama nao wakati huu ambao ni mgumu wa kulea watoto katika jina la Yesu. Tunaomba sababu ya wale ambao wako katika maboardings, tunawakumbuka wengine wanaelekea katika boardings in the form 1, tunawakabidhi mikononi mwako. Hawa wanaenda katika mashule ambazo hawajaifika huko, they are going to new territories, wanaenda katika new cultures, na tunaomba Bwana hawa watoto ambao wanaenda high school na wale wako high school wakati huu ukawazungukia na damu yako. Bwana, tunawaweka mbele zako wote, that they will not get lost, hawatapotea, na katika jina la Yesu watarudi manyumbani wakiwa wanakujua, wakiwa na wema wako katika jina la Yesu. Ni asante kwa walimu wetu, wazidi kuwabariki, zidi kuwapea nguvu ya kuwafunza hawa watoto katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Bwana kwa kila jambo ambalo unaenda kutenda. Protect these children, hawa hawatapotea, watazidi kukutumikia katika hii nyumba yako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante. Thank you. Mwathani agocwo. O ciana igithia irathi-inĩ nĩ tũkũ-invite Elder Miriam nĩguo atũnyite ũgeni na atũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Rũcinĩ rwega, ndĩ mwega, njĩtagwo Miriam Wangari wa Kamau na ndĩ mũhonoku. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuĩ mũkire service ĩno ya ũmũthĩ tarĩki 14 wa Januari mwaka ũyũ Ngai atũheire wa 2024. Mũigue nĩ tũkenete nĩ inyuĩ gũka tukirathimwo twi hamwe. Ona arĩa maratũrĩrorera online platforms, ona inyuĩ nĩ twamũnyita ũgeni tũgĩthoma service ĩno ya ũmũthĩ. No nĩ tũkwenda kũria ka twĩna ageni, nĩ tũkwenda kũria ka twĩna ageni matũgeneire. Ũgĩkorwo wĩ mũgeni nĩ ngũkũria ũrũgame. Agĩkorwo wĩ mũgeni ndũrĩ wathoma PCA Mũkũyũ nĩ ngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ, utwĩre rĩtwa na kũrĩa umĩte. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mũkũyũ, tafadhali tuambie jina lako na pale umetoka. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Maritha Njeri wa Maina, kuma nyumĩte mwena wa Njoro. Nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkirie cukuru. Rĩu nĩ njũkĩte gũkũ kwa my sister na ndĩramũrĩrĩria PCA ya gũkũ ĩkũ na ota gũka kũnjĩra ĩ haha. Na nĩ ndauga ũmũthĩ service ya ũmũthĩ ngũthoma na inyuĩ, ngũmũtigĩra hau, Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Ithaka wa Rũkũngũ,
tutungataga kuria PCA Mathaithi Parish Tumutumu Presbytery na Kiamafara Church. Kwa ihinda rĩrĩ tũrĩkoragwo hamwe na inyuĩ na ndĩna my wife ndungataga district yetagwo Karebu district ndi elder kũu. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Esther Waithaka. Waithaka nĩ ũyũ. Nĩkenete rũcinĩ rwega nĩ tondũ wa kũhonokio na kũrathimwo nĩ Kristo. Koretwo arĩ Ngai hamwe naniĩ na nikahoya gũtwarana nake mwaka ũyũ na kuona maũndũ mega na mautugi. Tũrahoire Ngai mwaka ũyũ twambanĩrĩrie na inyuĩ, so tũrĩtungataga kũrĩa Mathaithi Parish at the same time. Ngai nĩ agũtũteithia tũgatungata nginya gĩikaro gĩkĩ tondũ tũraikara o haha. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Karibu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwo njĩtagwo Jane Wambui wa Waithaka na ndiratungataga kanitha wa Mombatha Kisauni Parish. Kũu nĩkuo hapo ndipo nilikuwa na shiriki na rĩu nĩ ndĩrokire mwena ũyũ na rĩu ndĩrĩkoragwo hamwe na inyuĩ. Okay, praise God. Praise God once again. Okay, mimi naitwa Roy, nimetoka zaidi za Meru. Mimi ni mgeni huku, nimesema hebu nishiriki na nyinyi siku ya leo. Praise God. Praise God again. Mimi naitwa Emma, I'm born again. Nimetoka tu side za hapa Kimbo. Tutakuwa na shiriki na nyinyi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Elizabeth Ireri. Nimetoka Karau Parish, Abadia Presbytery. Lakini kuma ũmũthĩ nĩ tũrĩkoragwo na inyuĩ gũkũ. Mwathani arogocwo. Amarĩtwo njĩtagwo Dennis Onjohi wa Thũmbĩ, ngoma mwena wa Nyeri. Nake tũrĩthomaga na inyuĩ tondũ rĩu ndĩrokire wĩra gũkũ. Nĩtũgũcokia ngatho nĩ ageni aitũ othe. Karibuni sana nĩgwĩtĩkĩra gũka gũthoma na ithuĩ, na harĩ mauga nĩ marĩthomaga na ithuĩ nĩ ngũmũria muone elders pestry haha ũguo nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa mũkũrĩithio. Lakini wote karibuni sana. Arĩa megũcoka kũrĩa mathomaga nĩtwamũtũma na ngeithi cia Mwathani. Nĩtũkũcokia ngatho nĩ Ebenezer District nĩtũnĩo me wĩra kuma rũcinĩ na nĩ marutĩte wĩra mwega, tũmahũrĩre rũhĩ. Sunday no tũrorete EVC nĩo me wĩra. Sunday no tũrorete EVC team nĩo me wĩra. Nĩtũkũmũria mũthi mwĩharĩrie. Na EVC nĩ matũmire program maracĩta 21 days of prayer and fasting January 2024 timetable, na nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega. Ũmũthĩ tarĩki 14 wa January nĩ elders mararũgama ithenya. Kumia rũciũ Monday tarĩki 15 nĩ Bethsaida, Tuesday tarĩki 16 nĩ Reri, Wednesday tarĩki 17 nĩ Shalom, Thursday tarĩki 18 nĩ El Shaddai, Friday tarĩki 19 nĩ Zion, na 20th January nĩ Riverside, tarĩki 21 mũthenya wa Sunday nĩ Berea District. Na koguo twĩtĩkĩre kũnyitanĩra mahoya maya nĩ tondũ nĩ ũndũ mwega. Women's Guild mena mũthiũrũrũko mweri ũyũ na ũgakorwo wĩ Saturday ĩno tũrorete, Jume ĩno tũrorete tarĩki 20 ũyũ mweri ũyũ wa Januari, na nĩ kũrĩa PCA Gĩtamaiyũ kwanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Kwĩna mũthiũrũrũko circular meeting ya Women's Guild Saturday Juma ĩno tũrorete tarĩki 20 kũrĩa PCA Gĩtamaiyũ kwanjia thaa 3. Arĩa maratungatire me deacons kana group officials na mararĩkia kahinda kao term yao nĩ maka appreciate kana macokerio ngatho na certificate. Sunday no tũrorete tarĩki 21 gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Koguo angĩkorwo wĩ hau ũrarĩ deacon kana group official ĩtĩkĩra ũke Sunday tarĩki 21 nĩguo tũkorwo na kahinda ga kũmũcokeria ngatho.
Kwina ugaruruku wa patrons, kwina ugaruruku munini wa patrons a ikundi citu. PCMF patron egukoro Elder Mugambi na Christian Education patron egukoro Elder George. Patrons ayage na meguthi na mbere gutungata ikundi iria marari. Praise team ni marauga mena youth praise team ni magakorwo na training kesha treasure ya kwiruta na ni Friday tariki 19 na makoria gikorwo we ni wenda kwiruta kuina ni urero no uthie ni mara welcome andu aria mangienda guthi meruta. Praise team mena training kesha me hamwe na youth praise team ire gakorwo muthenya wa Friday na makauga ugikorwo ni urenda kwiruta kuina no majoin we karibu sana. No muthe ni muthenya wa mwanya muno tondu twina umwe witu Elder Lucy wa Joy. Mutikihure ruhi. We thank God ni Elder Lucy wa Joy ni twerirwo ni session tuheane umwe witu agateithiririe kanitha wa Judea na ni etikirire 2 years arari kuu na ni acokete na twagikena ni tondu gukura kwa Judea we were part of it ni tondu ni araturugameire na ni nguria chairman Elder Kuna okay I'm welcome officially. Bwana asifiwe. Mwathani akumio. Ndudu wageni tagwo Elder Kuna. Jesu na nitwendugu ni mwathana mwonokia ngoro yakwa. Ndaheo kamweke gaka is a privilege ya kweroka mumo witu tagwo Elder wa Johi uria session ya Ebenezer yatumire mena yo doge mathie kuria kanitha witu wa Judea matige mone niwe hada na niwe rugamia na nimekete uguo. Kwa it's a privilege to welcome a Victor Elder wa Johi, karibu. Niwe ocio na itutungatite nake na toni acokete guku ri ndokete uguo okete arute wira. Nitwe tukoragwo na two categories of elders, he retired na he active. Elder active daga district no mwaka kohena district na nitwikete uguo. He district imwe itu itagwo Rashadai ino imwe noyo na kuni kudambiririe na itumigaite maita meri twina Rashadai na ngire to Canaan. Rashadai ni kuma haria 14 haria boda irugama woko guo kinya Blue Estate Gate aria meku thiini me Rashadai. Kuma gate ni yo guikuruka hau hawa wini kinya nyumba ici cia engineer yo na turamita Canaan district gucia ni mwanyito uguo. Andu a Canaan twi nao to twina Eroda na no mwaka akona andu akuriithia tani marugame na muke haha Canaan district kuma hawawi ni uthio hawa gicuke uikuruke kwa wanyaguthie wa Piure wa Shadra wa Gacina kakuri age mateyo we Elder wa Johi ani andu aria mwathani agwitiire ni mwitungata na ukuria Canaan na tondu uria mwathani thiini wa Johana 10:21 verse 15 to 16 yoige etire Petro riria gatatu kwa pia kuri andu aria atigite amwirire Petro wa Jona ni unyendete. Petro acokirie ni we mwathani ni ngwendete
maita matatu kinya kimwiro nawe mwathani ni we nigwe no yari wa gucamuka kimwiro nawe ni we nigwende aya niyo witirwo na angi matari haha rora tuburi twa mwathani na ni ukahe muoyo. God bless you. Karibu. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ mwega. Ereu. Happy New Year. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ waheanwo nĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai ũheanĩte. Rĩtwa rĩakwa nĩ Lucy Njeri wa Wanjohi na ndĩ elder thĩinĩ wa kanitha wa Mũkũyũ. No ndarĩ gũkũ up to 2021. Na mwaka wa 2022 na 2023 nĩ ndĩrakoretwo ndũmĩtwo mission nja ũrĩa my brother auiga. Na rĩu nĩ ngĩcokete ũyũ nĩ mũthenya mũnene. Gĩthũngũ kiugaga east west homes. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa gũcokio ndĩ mwathani gũkũ, nĩ tondũ ndacoka ndĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Ndĩna hinya mwerũ nĩ tondũ nĩ ndatũmirwo rũgongo rwĩna ha rwĩtagwo Judea, na kũu no kwa mwathani. Na nĩ ndĩraikarire kuo tũrĩ na Elder Sakari, twatũmĩtwo tũrĩ na Elder Sakari wa kũrĩa Tol. Na Elder Sakari nĩ arandigire for some months na ndĩragĩtindĩka. Kwenda kuga rĩrĩa session yainamirie minute na kiuga nĩ niĩ na Elder Sakari nĩ twetĩkĩrire o ũrĩa twana twĩragwo thiĩi mũndehere kĩna na tũgathiĩ innocently. Na twagĩkinya kũrĩa nĩ kũrĩ ũrĩa twakorire, nĩ tondũ one nĩ twakorire kanitha ũtarĩ mabati, haha hatiarĩ kĩndũ no riũa tuotaga. Tugĩkora kanitha ũtarĩ ndirisha na kanitha ũtarĩ na floor, ndwarĩ na furniture, ona gũtiarĩ mbeca tondũ ona members nĩ anini, marĩ anini hinda rĩu. Na tũgĩkĩrigwo nĩ atĩa, no tũkĩririkana ithuĩ tũrĩ a Ngai na tũmĩtwo nũ? Tũtũmĩtwo nĩ mwathani. Tũgĩturia maru hamwe na andũ a Judea na tũkĩruta wĩra. Twarutaga wĩra tũkĩheaga nĩ riũa, kwaura tũkaurĩrwo, huho cioka igatũkora nĩtwaiguaga heho mũno hau mbere, ona tũkĩgĩaga rũkũngũ tondũ gũtiarĩ na floor. O ũrĩa Nehemia arutire wĩra akĩnyũrũragio nĩ Sanbalat. Bwana asifiwe. No nĩ tondũ nĩ Ngai tũrarutagĩra wĩra ũcio ũrĩa ithuĩ tũratũmĩtwo tũkarute nĩ mũrĩku. Kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ no aruti a wĩra nĩ kĩ? Ithuĩ ũrĩa tũratũmĩtwo tũkarute nĩ tũrĩkĩtie. Ũcio tigarĩte nĩ wangĩ no gũkorwo nĩ Elder Catherine ũgũtũmwo ndiũĩ nũ. No wakwa nĩ mũrĩku. Na rĩu koguo nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa gũka mũciĩ na kũmũkora. Bwana asifiwe. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩramũmicĩte, na kanitha ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩkũra na njĩra nene mũno. Gũtirĩ ũndũ ndigagwo nĩguo nĩ tondũ arata akwa ithe matikĩrĩ o haha. Nĩ mara-update-aga na rĩu ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa kũnjeterera. Nĩ tondũ nĩ tũracemanagia na andũ amwe anyu makanjũria Elder ũgacoka rĩ. Ũcio ti mũndũ mweterere. Na kĩu nĩ kĩrathimo, koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho. Ona gũkora district ya Canaan. Canaan, this is the best district. Tondũ rĩrĩ ũtũmĩtwo the promised land, nĩ kũ kũngĩ ũngĩenda gũthiĩ? Aya nĩ arata akwa, they are my neighbors, na maita maingĩ mũndũ nĩ aremagwo nĩ kũrutithania wĩra na neighbors. No ndirona ũmwe ona aya othe na arĩa tuma nao rũcinĩ tũngĩremwo kũrutithania wĩra Ngai atũtongoretie. Koguo nĩ ndakena na nginya mũciĩ wakwa ũkĩrĩ ho, nĩ ndĩrona Wanjohi arĩ o hau, onake nĩ mũkenu tondũ nĩ ndacoka mũciĩ.
ngwiciria no akirugame mumuone muthuri ucio ni tondu no aranyitiriire hindi iyo ndirari Judea na ngakigoca Ngai. Njuge Mwathani ni aragia thiini wa Jakubu neo James 2:24 around there akauga atiriri to uira watunua twitu uestablishaga kana ukinyanagiria uhonokio witu ona wira uria turutagira Ngai onaguo ni utwikaga uira wa gutuma mawira maria turutaga Ngai amakinyanirie. Ndirahoya wira ucio turarutire Judea utwike wa kirathimo na nigetha ngicoka mukuyu na ngiambiriria wira thiini wa district ya Canaan. Ngoro ndire foyo. Bwana asifiwe. Na riu nindiramenya Ngai ni agututongoria na ni agututeithia. Canaan andu matiragirwo guthii kundu kungi, maringagiririo gwathikira Ngai nigetha makaheo muoyo. May the Lord be with us. May the Lord be with you. Thiini wa ritwa ria Jesu, Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Thank you, Chairman. District mutikabe guthie mutinageithia oda wanyu please mukimukaribishe karibuni. Mwathani agocwo nituthiite wega na riu twakinya climax kiria gitumire tuke thiini wa nyumba ino. Poleni sana ndi mbere muno. Okay, tukwamba tukwiheana nitatucoke tuthi hau angi na tugutongwo ni onda mugambi. Good afternoon. Muriega. Bwana Yesu asifiwe. Gwiciria na ihinda ringi utoguo mutongoria uga ria kwiheana na twiheana na njira ya gucokia ngatho ni undu Mwathani agituhete resources na agatuhe kiheo kia muoyo. Ni kuri mundu wi thibitari ndangiheo opportunity ya gwika atia ya guka gucokia ngatho na kuri mundu tari ho. Koguo ithuĩ twĩho na ithuĩ twĩho tũkũrũgama in that gap ya gucokia ngatho na tũrehaga ngatho citũ tithe, offertory, thanksgiving na ciothe kiria Ngai akuhete na ti ciothe turehaga. It's just part of what God has given us. Koguo tukiaria uguo our deacons tuwe bucket ici, our deacons tuteithie ikurehe bucket tucige haha nigetha twiharirie. Deacons makirehaga no tukuria ria nao mena tithe ria mena gicunjĩ gĩa 10 moke nigetha tuhoe hamwe. Deacons magiukaga iko umuthi ni ukwamwite kurehe gicunjĩ gĩa 10 ukatuhoe hamwe. Rugamai nigetha tuhoe hamwe. Rekei tuhoe. We Mwathani muthingu uturaga mindi na mindi tuoka mbere yaku tukimenyaga ti itherũ we niwe Ngai. Gutire Ngai ungitui, we niwe kĩanjĩrĩra niwe kĩrĩkĩrĩro na gutire kĩndũ wagaga Mwathani muthingu. Thank you ni members aya marugamite mbere yaku Mwathani muthingu marehete gicunjĩ gĩa 10 ni gwathĩka mathĩkĩte na makaigua mũgambo waku Jesu Kristo. Ni twacokia ngatho na wathĩki wao na kwiheana kwao na tuuga Jehova Kristo ni arathima Mwathani muthingu. Thiĩ na mbere kũrathima cikaro ciao, ũrathime atumia ao, ũrathime athuri ao Mwathani muthingu, ũrathima ciana ciao Jehova Kristo ni ũndũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Ni twacokia ngatho na tukamenya ti itherũ ũtorĩa kiugo gĩaku kĩhana ati your promises are sure and yes. Ni uma promisete kugĩa na maisha mega, ni uma promisete kuhingũra ndirica cia matu-inĩ ni ũndũ irathimo cimakinyĩre na noguo twamahoera Mwathani umahingũrĩre ndirica ciaku Mwathani muthingu, irathimo cionekane thĩinĩ wa cikaro ciao, cionekane thĩinĩ wa mawĩra mao,
cionekane thĩinĩ wa mĩgũnda yao Mwathani mũthingu, ona cionekane thĩinĩ wa biacara ciao Mwathani. Nĩ twacokia ngatho tũkĩmenya atĩ ti-itherũ we wĩ Ngai. Marathime magĩtũmĩra gĩcunjĩ kĩu gĩtigarĩte, ona thayũ wonekanage kũrĩ o Mwathani mũthingu. Ona makĩria Mwathani, reke maugage nĩ makuonete nĩ ũndũ nĩ ũkũmekĩra maũndũ mega. Nĩ twacokia ngatho na nĩ twauga nĩ arathime, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo we Mwathani tũtwahoya na twĩtĩkia. Amen. Asanti. Karibuni. Tukwanjĩrĩria mwena ũyũ wa our choir kurehe the other portion ya offering, na tũgĩka ũguo our praise team. No tuendelee na praise team. Asanti. Karibuni. Nena many, nena many, nena many, shenanero shagai, nena many, nena many, nena many. Oyete tomwe hoka, nigeto mwadekere, tore aira jagasya de, nate watera ira dimo. Oyete tomwe hoka, nigeto mwadekere, tore aira jagasya de, nate watera ira dimo. Shenandero shagai, nena meni. Shagai, nena mani, nena mani, nena mani, shagai, nena mani, nena mani, nena mani. Oh, shena nera shagai, nena mani. Daddy, nena many, nena many, nena many. Our deacons can come near the toy hamwe tunyitete iheo ici na tukihoyaga aria mena ciana mararokia ciana rucio ni kuri andu maratwara ciana form 1 na grade 7 mere ciana itikenderio ki guoya
mathiaga makenderio guoya makerwo he subject nditũ meragwo physics nĩ nditũ kana mathabu nĩ maritũ cia matikagũre guoya ĩtiguo na kũmenye wĩ mũciari wĩna rũrũ nene ũthiĩ ũkĩmeraga atĩ thikũ ici nĩ kũrĩ ũhoro wa drugs rĩa rampart ĩtiguo na maingĩra form 1 nĩguo makorana na arata aingĩ makũma introduce maũndũ macio na kũrĩ kaũndũ ningĩ karehetwo thĩ ĩno karetwo LGBTQ no wega mathi makĩmenyaga nĩgetha matikae kwĩkwo atĩa introduce macio ngwĩciria Elda nĩ akũhoya arĩkia kũhunjia ateithio nĩ Mwathani Ngai tũhoe. Mwathani nĩ twĩ ndũnoga gwĩtwo tondũ nĩwe Ngai witũ nĩwe watũmbire na mũhianĩre waku Jehova Kristo tũkĩrĩ haha twĩnyihĩtie tũgĩgũkumagia na tũgĩkũgocaga tũkiuga ti itherũ nĩ ũtũhete opportunity ĩno ya kũrehe part of the resources iria ũtũhete nĩ twahoya ũciamũkĩre na ngatho na atĩ ici cioka nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ igũtũmĩka nĩ ũndũ wa gũtwarithia injiri yaku na mbere Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ members yayo nĩ meheana na makerutĩra na ngoro theru nĩ ũndũ wa hinya waku Jehova Kristo kĩmarathime Mwathani mũthingu nĩ tũĩ indo ici marehete ciumĩte mawĩra-inĩ mao kĩrathime mawĩra macio biacara ciao cirathime profit yũke double ona makĩria mone guoko gwaku thĩinĩ wa mawĩra mao arĩa mandĩkĩtwo nĩ twamahoera favor atĩ makĩruta wĩra ũcio Mwathani favor yaku ĩkoragwo hamwe nao nĩ twacokia ngatho na nĩ arĩa marutĩte indo ici mĩgũnda-inĩ nĩ tũĩ nĩwe uragia mbura na irio igakũra Mwathani mũthingu kĩmarathime na mathiĩ na mbere kwenjoy ona kũgĩa na thayũ magĩtũmĩra iria ciĩ mĩgũnda-inĩ nĩ twacokia ngatho na tauga nĩ arathime Mwathani mũthingu na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmeka maũndũ mega kiumia gĩkĩ gĩa kerĩ mwaka ũyũ Mwathani tũrĩ ngatho nyingĩ Mwathani mũthingu na nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo ona ũgatũma tũke nyũmba-inĩ ĩno tũgacokia ngatho kĩamũkĩre ngumo na ũgooci nĩ twahoya ũthiĩ na mbere gũtũrathima ona gũtuonekanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona mũmemba wothe ũngĩkorwo arũgamĩtie Mwathani ihoya nĩ ũndũ wa ibataro enarĩo Mwathani nĩ twahoya tuĩka wa kũmũhingĩria nĩ ũndũ wa wendo waku Jehova Kristo twĩtiganĩria moko-inĩ maku macio marĩ hinya na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo owe Mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia amen asante. Okay, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu twĩ climax ya kĩrĩa gĩtũrehire thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani na gũthoma twĩ hamwe tũtongoretio nĩ Nancy Wanyoike agĩthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma Samueli wa mbere 5:1 nginya 5. Nancy Wanyoike. 1 Samuel chapter 5 from verse 1 to 5. Bwana Yesu asifiwe. Otoguo maigua ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma Samueli wa mbere 5 kamuhari ka mbere kinyaga 5 na ngũthoma ndĩ mũhonoku arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ karatathi 3:34. Rekei tũthome. Na rĩrĩ Afilisti nĩ maratahĩte ithandũkũ rĩa Ngai nao makarĩruta kũu Ebenezeri rĩgatwarwo Ashihodu. Ningĩ Afilisti makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Ngai makĩrĩtwara nyũmba ya Dagoni thĩinĩ makĩrĩiga hakuhĩ na Dagoni. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a Shihodu marokire gũkĩra rũcinĩ tene. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a Shihodu marokire gũkĩra rũcinĩ mbere tene rũcio rũrũ rũngĩ magĩkora Dagoni ĩgwĩte ũthiũ ũgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova. Magĩgĩcoka makĩoya Dagoni ĩyo makĩmĩhanda handũ hayo rĩngĩ. Ningĩ rĩrĩa marokire gũkĩra rũcinĩ tene rũcio rũrũ rũngĩ makĩona Dagoni ĩgwĩte ũthiũ ũgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova. Naguo mũtwe wa Dagoni na hĩ cia moko mayo cierĩ igakorwo itĩnĩkĩte irĩ o hau hingĩro-inĩ ya mũrango ya nyũmba. Dagoni ĩgĩkorwo ĩtĩnĩkĩte irĩ o hau hingĩro-inĩ ya mĩrango ya nyũmba. Sorry, rekei tũcokere.
Na rĩrĩ Afilisti nĩ matahĩte ithandũkũ rĩa Ngai nao makariruta kũu Ebenezeri rĩgatwarwo Ashodu. Ningĩ Afilisti makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Ngai makĩrĩtwara nyũmba ya Dagoni thĩinĩ, makĩrĩiga hakuhĩ na Dagoni. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ acio Hodu marokire gũkĩra rũcinĩ tene rũciũ rũrũ rũngĩ-rĩ, magĩkĩona Dagoni ĩgwĩte ũthiũ ũgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova. Magĩcoka makĩoya Dagoni ĩyo makĩmĩhanda hau handũ hayo rĩngĩ. Ningĩ rĩrĩa marokire gũkĩra rũcinĩ tene rũciũ rũrũ rũngĩ-rĩ, makĩona Dagoni ĩgwĩte ũthiũ ũgatheca thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa Jehova. Naguo mũtwe wa Dagoni na hĩ cia moko mayo cierĩ igĩkorwo itinĩkĩte irĩ o hau hingĩro-inĩ ya mũrango wa nyũmba. Dagoni ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ yatigĩirio tiga o gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa mwĩrĩ wayo. Tondũ ũcio hatirĩ ona athĩnjĩri Ngai a Dagoni ona kana mũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ wa arĩa matonyaga nyũmba ĩyo ya Dagoni ũngĩkinya hingĩro-inĩ ĩyo ya Dagoni kũu Ashododu ona ũmũthĩ. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ nĩ Thaburi 93 hau 1 nginya 5 na karatathi 716. Nĩ hĩndĩ Jehova agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte kwĩhumba. Jehova nĩ ehumbĩte hinya akawĩyoha ta ndoho. Ĩni thĩ nĩ kũrũmio ĩrũmĩtio ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩtũire gĩkĩrũmu kuma o tene tene. Weri ũtũire ho oho gwata mĩndĩ na mĩndĩ. Jehova njũĩ nĩciyũkĩrĩirie mũgambo. Ĩni njũĩ iria nene nĩikĩiyũkĩrĩirie mayũ. Njũĩ-rĩ nĩkũiyũkĩrĩria iraiyũkĩrĩria mũthungurumo wacio. No-rĩ gũkĩra mĩrurumo ĩyo ya maĩ maingĩ, ona gũkĩra makũmbĩ marĩa makaru mairia-rĩ, Jehova owe ũrĩa wĩ igũrũ nĩ mũkaru makĩria. Mawĩra maku Jehova nĩ mehokeku o mũno. Ũtheru ũgũtũũra wagĩrĩtie nyũmba yaku matukũ matarĩ mũthia. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Tũkũrũgama nĩguo tũthagathage ngoro citũ nĩguo tũigue kiugo na tũkũina rwĩmbo 229. Njikaraga njũthĩrĩirie thũmbĩ. Yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ, torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ, rota nĩ mũingĩ thiaga thĩ thĩinĩ wa roho ndahoyaga, thĩ thĩinĩ wa roho ndakenaga, thĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe ũtongoria wa Jesũ arora. Did
twagutia ni twagukumia ona twaigo ngironeneha tondu gutiri ungi uhana tawe twahoya waranirie na ithuĩ Ngai ukena niguo Mwathani metha yaku twenjoye tukimirianira tuli thiini waku na ni thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru twahona twetikia amen. Ngai tuikare thi nie ndarora ni ndirona no tukinyukangitie tondu riu muthamaki wa gatagati ari hakuhi kwanjia guthamaka na ndikwenda thamake tutagikinyukitie uguo ni nguhoya ugerie gutwarana nanie ndateng'era ugateng'era ndathii kahora tondu wahota kuhitukwo ni mamwe na mothe ni manyu. Mwathani arogocwo kana mothe ni maitu tuigue gwenda kwamba kwigweta tondu kwaya gukorwo kwina acio moka ageni na acio twaigua ageni ndimere karibu sana kanitha wa Mukuyu officially na nĩ njũĩ gũkũ nĩkuo nyũmba ya baba wanyu. Wa kerĩ ndĩmere kũrĩ ageni matarĩ namba. Mwathani arogocwo gĩkĩ nditigaga nĩ nyendaga gũikara ngĩmaririkanagia kwĩ ageni matarĩ namba. Angĩ nĩ gũconoka maconokaga, angĩ ndiũĩ kana nĩ kũrigwo tondũ mũndũ okaga akoiga ndĩ na mĩaka 5 gũkũ no ndirĩ ndarũgama kana ndirĩ ndauga ndĩ wa gũkũ. Nĩ mũtino mũno tondu gutiri mundu ũĩ rũciũ. Mwathani arogocwo rũciũ rwaku rũngĩkinya na nyoni njũru atĩ na kĩ na nyoni njũru ũgoka uge nĩ tũkũĩ no tũkwĩre tũtikũĩ. Mwathani arogocwo tondu matu-inĩ rĩtwa nĩ mũndũ andĩkitha. Haleluya. Hau mũtikuga ameni nene tondu nĩ mũramenya amwe nĩguo mahana kũrĩa no nginya wandĩkithie kĩ rĩakorwo rĩtarĩ kũu. Reke nĩ tũgũkinya hau tũtigũkinyĩte rĩu njuge ũguo ndoiga atĩ andũ mamenye nĩ wega kwĩ identify kuga nĩ ndĩ wa kanitha wa Mũkũyũ na thomaga gũkũ na ndĩ mũciriki wanyu na njikaraga harĩa na ndirĩ kĩndũ na ndihikanĩtie kana ndihikĩte. Nĩ wega kũmenyekaga. Mwathani arogocwo ũgatiga gũka hĩndĩ ya gũthũki. Hau mũtirenda kũrĩkia no wega ndenda tũkahunjia na inyuĩ tondu amwe nĩ macũngaga. Ona mwana wa Ithe witũ nĩ anjia gũcũnga riu agĩkĩanjĩrĩria riu ndiramenya tũrĩkinyania kũ no nĩ ngũthiĩ ngĩmũkĩragia. Ndĩrenda tũthiĩ o maandĩko-inĩ na twĩrorere na tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na handũ haha nĩ handũ haritũ mũno kũrĩ amwe aitũ. Amwe makĩona na maitho makona tarĩ o ũhũthũ na angĩ makona tarĩ o kũhĩtũkĩra no nĩ ngwenda kuuga ũũ kũringana na ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩratwĩra. Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũnene. Ngai ũrĩa ũgũkĩririe nĩ Ngai mũnene. Nĩ Ngai wĩkaga ciama, nĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ Ngai ũkũhete mĩhũmũ, nĩ Ngai ũtũmĩte ũhane ũguo ũhana. Mwathani arogocwo. The way you are nĩ Ngai. I'm happy today, so happy I'm happy because my sins away. I'm happy, so happy today. Nĩ wega gũikaraga ũkĩmenyaga na wĩ mũkenu tondu ũngĩikara ũhana ũguo ũngĩikara ta andũ acio metagwo ũguo nĩ twagaga kũgweta marĩtwa mao mũno andũ acio Misiri a Filisti tondu nĩ mũkĩmoĩ na sorry tondu no kono matũgiaga na nĩ magiate andũ na nĩ magiaga andũ na nĩ magiaga kanitha wa Ngai hĩndĩ nyingĩ na nyingĩ. Mwathani arogocwo. Mauingĩrĩra nĩ maugiaga na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa mahũrire Aisiraeli na makĩmatoria nĩ mahotire gũkua ithandũkũ rĩa Mwathani no rĩrĩa marĩkuire kũrĩa marĩtwarire makarĩige hau nĩho ũhoro ũkoragwo ũkomete. Mwathani arogocwo. Ngai ndathakagwo nake. Tera ũcio mũrigainie Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa ndathakagwo nake. Bwana asifiwe. Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ ndathakagwo nake. Nĩ Ngai mũnene ũmomoraga irĩma nĩ tondũ nĩ Ngai. Na nĩ wega ũikaraga ũĩ wega atĩ okorwo ndũĩ everybody is special thĩinĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu no ngegeria kuhana ucio muriganĩtie nake ndũngĩhana. Amwe manageria kwĩpondoa, angĩ makageria nginya kũmondora iniũrũ arĩrekere gacoko harĩa riuma, angĩ makageria kũrĩkĩra kĩbini
no maruta kevinire kahingana tondu wi muhayanire wa Ngai. We no ogeragia guthukangia Ngai no tiwe guthukangagia. Bwana asiwe sana. Tondu wa kwenda kwigwatira maundu maria metagwo ndagoni cia guku thi iria twinyiteire. Turerwo Ngai icio cia ndagoni ciarĩ na hinya na nĩ maitiarĩ na itikagia tondu itiri tondu korwo nĩ ciarĩ nĩ cingĩrũgamagia. Mwathani arogocwo. No ciahingĩrwo na ithandũkũ tiga Ngai witũ. Bwana asiwe sana. Turerwo nĩ ithandũkũ rĩa maathani ma Ngai witũ matingĩka atĩa, matingĩikarania. Bwana asiwe sana. Ikaringwo igakorwo iturumithĩtie mũtwe thĩ. Muthenya wa mbere makiuga hihi no korwo nĩ kĩrũhuo kĩrokire kĩraingĩrĩra ndirisha ĩno tondũ ndĩrarĩ hinge ĩragũithia ndagoni witũ aragwa thĩ. Magĩthondeka kamati ya naihenya. Ndagoni witũ nĩ arũgamio na acokio handũ hao. Ndũĩ nĩ ũramenya ndagoni iria ũkuĩte iria ũrũgamĩtie ona wageria kũmomorerwo. Waheo kiugo kaheo kiugo kaheo kiugo kauga ti ũmũthĩ nĩ rũciũ. Ĩyo nĩ ndagoni thĩinĩ waku ĩkĩrĩte kuo ya maũndũ na iũndũ na kũrĩa gũthiagwo na kũrĩa gũtathiagwo nĩ arĩa mathiaga. Ngwĩciria nĩ kĩrũhuo kĩu kĩrokire kĩragũithia ndagoni. Magĩthondeka kamĩtĩ ya naihenya ndagoni akĩrũgamia agĩcokio harĩa akoragwo. Bwana asiwe sana. Igongona icio ciothe ũtũraga ũrũgamagia gwaku wĩcirĩtie no ikĩre Ngai witũ itingĩmũkĩra. Bwana asiwe sana. Gũtirĩ kĩgongona ũrona kĩrĩkũ kĩngĩkĩra Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ona wageria kũhanda ihana atĩa. Ndũĩ angĩ nĩ mauga atĩ nĩ tũgũthĩnja mbũri. Ona ndĩ mũthĩnji mbũri mũno nĩ nyendete kũrĩa mbũri. Bwana asiwe sana. Nĩ nyendete kũrĩa. No na wathĩnja mbũri cigana itingĩkĩra igongona rĩa Mwathani. Itingĩkĩra igongona rĩa Ngai witũ. Itingĩkĩra igongona rĩa Jesu Kristo. Itingĩkĩra igongona rĩa mũrutĩirwo. Ngĩmona kanisani tunaenda vizuri nazo dhambi tunatenda, hata sadaka tunatoa vizuri nazo dhambi tunatenda, hata kwaya tunaweza imba vizuri nazo dhambi tunatenda, hata huduma tunahudumu vizuri nazo dhambi tunatenda. Yesu, Yesu na wewe ni tofauti. Kwina ndagoni nyingĩ mũno andũ meigĩire. Ona wona macainĩtie ũguo, Bwana asiwe sana. Ona wona matherete ũguo, ona wona mahanaira. Kwĩ ndagoni nyingĩ mũno andũ meigĩire. Na no nginya tũcirute thĩinĩ witũ, tũteithũrĩkane, tũmenyekane tũrĩ arangi ũrĩkũ. Bwana asiwe sana. Mũndũ mwekĩrire iraka ikĩiyũra nguo, ahĩtũka andũ moranagie ĩno nĩ ya mũtũ. Tondũ nguo ũrĩa atumĩtwo yekĩrirwo iraka, ndũngĩmenya yarĩ ya blue kana ya green kana ya red. Eheria iraka tũthiĩ matu-inĩ. Bwana asiwe sana. Eheria iraka tũthiĩ matu-inĩ. Kangiumwo ũmũthĩ ũtarangĩtwo, menya wega nĩ ũteire raini. Bwana asiwe sana. Nĩ ngorino ciĩranaga raini nĩ ĩkiri atĩa, nĩ ũrire caria raini. Bwana asiwe sana. Tondũ maandĩko maratũririkania oro wega Roho wa Ngai e thĩinĩ waku na nĩ endaga ũkagaya ũthamaki, no ngoma ndendaga. Na nĩkĩ atũrĩte akumĩte thutha, ona watungata ũkiuma haha akoragwo akumĩte haha, akumĩte thutha, ũmenye nĩ mbara-inĩ ũrĩ. Bwana asiwe sana. He kĩũndũ gĩũkaga ndĩ mwaki. Bwana asiwe sana. Ndĩ mwaki na rĩrĩa ndĩraka nĩ gũkaga handũ ũkona andũ nĩ maregire gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo ihinda rĩrĩa rĩkwagĩrĩire, na nĩ ndĩkĩmoragia atĩrĩrĩ, rĩu tondũ rĩu twakaga na mabundi na mwathomete o nao makorwo mathomete mabundi, no ngokĩoya mũndũ ona kuu agathiĩ gwakĩra. Nĩ nduaga mũndũ kĩũĩ gwaka, mũndũ wakĩte. Angĩ makanjũria atĩrĩ, rĩu haha rĩ bundi we wona twĩke atĩa? Ndĩrakũria atĩrĩ, we ũkuonete twĩke atĩa?
ndĩrekwĩra atĩrĩrĩ no mũthĩ ndĩmeraga no nginyagia ũrute meciria maku ũma-apply hau hena thĩna ũthire tũhote gũthiĩ na mbere na kuonania kĩndũ kĩega kĩrĩa gĩkũbataranagia kũrĩ mwakĩrwo. Mwathani arogocwo. Ithuothe nĩ nyũmba tũraka, ithuothe nĩ nyũmba ya Ngai tũraka. Nowe ũkĩhĩtũka harĩa wakora handũ horu uga ũyũ nĩ wĩra wa Elda Kamau Karinga Iteke. Wakora kĩndũ kĩrathũka mwena ũyũ ũngĩ ũyũ ũrĩ nĩ kwaya Karinga Iteke. Wathiĩ ũgakorerera ciana haha no gũtũha iratũha na kanitha nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũyũ nĩ wĩra wa arimũ a Sunday school Karinga Iteke. We waku ũkaruta rĩ, ũgakorwo ho rĩ. Menyererai ndagoni iria ciĩ thĩinĩ witũ nĩ nyingĩ na ikomete kũu thĩinĩ. Rĩrĩa metanire kamĩtĩ makiuga nĩ mekũmĩrũgamia rĩngĩ tondũ no ngahuĩire kĩrĩa atĩa irokĩrĩra gũithia ndagoni. No rĩrĩ maandĩko marauga mũthenya wa kerĩ rĩ, makorire gwĩte igatheca thĩ na mũtwe igatuĩka mũtwe ona igatuĩka moko. Ũguo hatiarĩ ndagoni no kĩmwĩrĩ gĩtheri. Hallelujah. Na no nginya tũciunange cithire thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. No nginya tũciunange ithire thĩinĩ witũ. Twaga ũguo nĩ mũgũtũra mugaga mark time. Tunaenda lakini hakuna pahali unaenda. Ndora ndagoni ĩrĩa thĩinĩ. Gũtirĩ mũndũ tarĩ na gake kana nĩ konju kana nĩ konje no karakũgucia nako na thutha. Lazima utimize ahadi ya Bwana. Ukakũrĩ Ngai atĩ wona kuorio nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire kwĩ ndungata yake akĩmũria, kwĩ Saitani akĩmũria, nonete ndungata yakwa njĩhokeku harĩa thĩ ĩtainamagĩrĩra mĩhianano. We mũndũ ũcio nĩ kũmũthiũrũkĩirie na maũndũ na nĩkĩ etekaga atĩa? Reke marutage ũira wa mũthemba ũcio, reke ũrutagĩrwo ũira nĩ Ngai. We ũrĩa ũhana andũ no moige Elda Kamau ahana, andũ no moige Wagathuru ahana, no ta makane ũrĩa Ngai ekuga ũhana. Bwana asiwe sana. Tondũ ũcio nĩwe mũico wa maũndũ mothe. Niĩ no njuge ona nĩ atũgiire mũno, nĩ atwĩkaga mũno. Githĩ ndũigua ta rĩu haha hena andũ magiaga andũ makagia Israeli, twakĩmabatithia marĩtwa na magetwo marĩtwa mothe marĩa mega na moru moĩkaine. Na no we ndũkariganĩrwo, no nginya ũmenye marĩ kuo. Ndũgecirie atĩ Afilisti matirĩ thĩinĩ witũ, me thĩinĩ wao, me thĩinĩ witũ. Arĩa marenda ũtekĩoneki nĩ igana mahurĩtio. Mwĩroreire arorokona ũyũ ona tondũ arathiaga ũũ tũtirĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ũramenya kana nĩ raini ũrora, rĩu ũcoke raini. Bwana asiwe sana. Aingĩ nĩ mateire mbaũ. Halo, tũroiga nĩ ndagoni tũrenda kweheria, nĩ ngai cia mĩhianano tũrenda kweheria thĩinĩ witũ, iria iciuhĩrĩire ngoro citũ igaikara iciuhĩrĩirwo ta mũndũ ũkuanĩtie ndeto atangĩhota gũkinyia kũrĩa arathiĩ. Na mwaria ũngĩ akĩaria araugire atĩrĩrĩ, maita maingĩ tũtithĩnagio nĩ kĩrĩa tũĩ, tũthĩnagio nĩ kĩrĩa tũtoĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ũtoĩ ũrenda kũmenya atĩ ũyũ nake rĩ makinyanĩtie hana mũthuriwe, ndeto cia Wangũgĩ na mũthuriwe rĩ waciruta kũndũ tigane nacio etarĩ cia kwao. Bwana asiwe sana. Ũyũ nake rĩ makinyanĩtie ha na kanitha, ndeto cia ũyũ na kanitha rĩ we nĩwe mũrori wake. Bwana asiwe sana. Ndũtigane nake ũrio nĩ mwene ũgathiĩ cia ũrĩa ũngĩ. Nyina wa Mbũi nawe rĩ ũrĩa ndikoni. Bwana asiwe sana. Ũrĩa ndikoni ndũĩ nĩ thoko maratũnganĩte hĩndĩ ĩyo. Rĩu ndũkĩmenyaga ũrĩa gũthiaga ona twakinya kũrĩa thoko. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa gũthĩa na kũrĩa guothe ageragĩra na kĩrĩa gĩothe kĩmũgucagia nĩ wega gũciraci na kweheria tũthiĩ matu-inĩ. Tiga itherũ tũthiĩ igũrũ, tiga itherũ tũthiĩ igũrũ, tiga itherũ tũthiĩ igũrũ, tũthiĩ igũrũ kũrĩ Mwathani. Gũtirĩ kameni tiga kũhenagio. Tũkĩragwo atĩrĩrĩ tũtũ nĩ tũnini, haha rĩ haha ona Ngai rĩ ndũĩ angĩmenjustifyaga atĩa, na ndũĩ akũmenyaga ũrĩa andũ menjustifyaga ina kwĩiyũria haha Ngai rĩ, haha Ngai nĩ kũ understand.
ndinaruta no hangai ne kwandasta gutiri kiu gicunji urarega nakio kiu nikio gikuriaga we utari wamenya imuje enda kuga atia kayathie nako ningi uguo akiriguo kuri kiu uregaga nakio kiu nikio gikuriaga ati kai ndarogirwo no katari we wirogete Bwana asiwe sana tarehei muone maandiko marauga wega geriai ndungata cia Ngai na anabii a Ngai murehe indo iria ciagirire muone uria Ngai ekumuhingurira no ngari mundu ukumuhingurira muone uria Ngai ekumuhingure uguo no wikite atia hau mutingicokia to ni mwakinyango uguo ni ohinge ona mutikugo na inywe Ngai no wikite atia rehei muone uria Ngai egwika atia uguo rona ni wega gwikwo ukawike tiga kuga ngania ni mekuga tiga kuga ni ngwiro ndionanagia ndionanie no Ngai ni aramenya we ni weka atia ni yange marega kuruta ati ni tondu ni ngwiro kareo ni kabango roho no Ngai akumio tondu ria Ngai egukumio na ni uhotani ni nguona hindi iria twaneciria ni tukinyaneire ni tukora tutakinyaneire na ni ngukenaga muno ngiona roho wa Ngai hindi iria aritie gutire mundu ureganaga na uhoro ucio na andu mana rehe itumi ngurani tondu hindi iria Johana ari githama-ini maundu maria eoneire no ria eragwo no Ngai uwi tondu riria maragia na Ngai onagio uria iguru gwakorwo gutarie na wandu merwo guo moigaga andu no muhahi ma ni maundu tutangihota gwiciria ma ni maundu tutangihota gwika no uhoro wa ma ni uyu riria roho aria no igondu wetiga gutinda ukienda kubishana na hau ukiugaga na ni atukinyangaga muno na ni aturagia muno thutha wa maundu macio hindi iyo we urikoragwo we menete no kaga kiugo kia Ngai no gakiagira handu no gukena ri ni aria magocaga ritwa ria Ngai na makarikirira na makarienda tondu Ngai ucio wa muturira niwe ukaheana muoyo na niwe ungikuragira maria ore magone kuraga na niwe ungigukinyithia kuria kwagire gukinywo no andu thini wa kuguririo 19 iroiga atiriri au mwari wa 6 na no twikirirwo haria tondu maitho no turagikura ngicoka ngirwo andika atiri gukena ri ni aria metirwo iruga ria kihikanio ya gaturume ni mane twitiirwo na tuinaga ni twitiirwo na nikuo turorete no ni kuri maundu tukuite maria mangigiria iruga riri turikinyire andu endo akwa endo a Mwathani rekei turekie Ngai icio cia ndagoni icio icuhirire ngoro-ini citu iruga riri twitiirwo na manama tugithie kuga haria ati ngio ndiinaga nekaine karikia na undirikanagia ona ndakeria thaa inaga na inaga karikia ekoiga atiriri ino ni ngatha ino ni ngatha ya Mwathani ituraga kanitha ino ni ngatha makiuga guo ri na hindi marauga guo mundu ucio ekite atia ndakehutitie mutire ndakuga gutire ndakahutia no makiuga guo uira ucio mararuta ri ona matu ni ugekirwo ki halo twi hamwe twirane tuhunjie hamwe halo ona matu ni ugekirwo ki ugekirwo tiki no ti mainage ino ni ngatha ino ni ngatha nao aenjia irima aria maturanagia na mutumia uyu kuu mwigicagi-ini marauga na tukwenja irika rikue tondu angiukira ri no turie thina uria turathirite ni aratuthinetie muno twathire handu Bwana asiwe sana ngirikia irima rikienjwo uria mundu ecembagio uguo gathie kuona irima ria renjetwo ri uyikora irima rina feet 15 na ni kuna watho wa thirikari ngiuria ria menjaga atiriri niki guthire
kana niki kurathire macokirie mundu ni aratugiite muno no na hana uguo ni mundu wingarari muno ona no akararia irima na nikio twikire atia hihi weri ukoragwo hana atia angikorwo ni urarwo kone katongikararia nginya irima Ngai akorore iguru ni ona atongi mukararia no menye ngoma endaga ugathie gwake uguo akuhuragia ihenya hindi rio ngicunga hanini Bwana asiwe muroide witu hindi rio ngicunga hanini muhuririe ungihurio ni ngoma akuete agutwarite gwake nduri wawona ndugikinya thi ungikinya uria ukiona aria makinya mathiete tondu ngoma endaga utuike wa ithuothe twi bara-ini na no nginya tumirure na tuhotane twehoka Mwathani Kristo wa Ngai atuike mututeithia tugakinyanira uthamaki-ini wake rekei tuhoe awa muthingu ni twagutea na twakwambararia kio giaku kiigana tawe tukiambiriria mwaka uyu na ni tukuonete ugitwikira maundu manene Mwathani na riu no twetereire Ngai icio rona thiini witu twinyitire ikagiria tukugocia uria kwagirire tunangire no cieherie na niguo tukugocage o we wi Ngai witu o we hatari Ngai ungi na ritwa riaku riambararagio hindi ciothe ririkana athuri na atumia ririkana ciana citu iria cie mathukuru ona iria cie micii twamaneana moko-ini maku marathime no meke wega no githii na mbere na gututungatira muthamaki ndukariganirwo ona ni aria mehitiirwo ni ngoma matari no menyo ati marathie thukuru makora ni maingiririo ikundi ni itagirire ni twamahoera Mwathani mehererie maundu macio mothe moru na andu acio ru mangimatara mautari maria matariganite na wega waku na niguo Mwathani mehandage wega-ini waku na riri-ini waku twamahumbira na tha ciaku na thakame yaku magicoka guthie mathukuru ona makiuma mathukuru magitagire nginya njira-ini ciao ni tondu Ngai munene giturathime no tukire no twikire na no thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru twahona twetikia amen ndireciria Mwathani arogocwo thank you ndireciria ni kuri na andu maratwara ciana form 1 na ni wega kuneana ciana icio mbere ya Ngai mangiuka tuhoe nao ndirona tari wega korwo mwetikira ni ndiramenya mathaa manyu ni mathirire mundekere no ukaitu tafadhali ukaitu aria maratwara ciana form 1 othe moke haha tuhoe hamwe na hangikorwo he mundu ungienda gwitikira Mwathani ndagiritio orage ndagoni iria ciothe ikomete thiini wake nio kio haha hindi nino ithano riri muthenya ta uyu kiongona giki witikirike guku thi na witikirike iguru ni tondu Ngai ena hinya na ena uhoti wa maundu mothe thank you na gwakwa kwi mwana kuu rathi form 1 uka haha tukuhoyo nawe gwakwa kwi mwana wi kuikaire thi uka haha makome hakuhi ni moke njui yuthi ni mathiaga muno tweterire ra magiuka no ndiretikia Mwathani ni tugwikirwo maundu mega na maundu manene na Ngai witu ni ekumatwara na macokie na matikugia na utari muru ni megutarwo wega aya na ni meguthie na Ngai thukuru na macoke na Ngai rekei tuhoe elders rugamai na iguru gwiriria andu aya ni anyu na ni nyuma mareithagia ukai ni mathiururukirio kanitha ni urugame na iguru tuhoe ni wega Mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho we wi Ngai utahotagwo nikio ciana ici Mwathani ihotanite guthie kuingira secondary schools na ni turetikia muthamaki wa muoyo hari aria mena mbeca cia kurihira ciana ciao no turaririkana aria matari na mbeca cia kurihira ciana ciao maya gukorwo na mari ha Mwathani makioneka mari na riri no matire na school fees twametuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo yonekane ni tondu Ngai munene ni twaneana aria Mwathani matari na njira ya kurihira ciana ciao twaneana aria mena njira ya kurihira ciana ciao ni tondu Mwathani ucio tiguo mwisho
muico ni mwana kuingira thukuru na guthoma baba twanyita ciana ici migwate ya kiugo giaku Ngai magicoka kuingira thukuru umateithie Ngai matuike ciana njathiki ona ciana ikuigua githomo thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ni twaruma wanangiki wothe mwathani ukoragwo thukuru twaruma miheho yothe mwathani maroho mothe ciana ithia ikiikirio kana ikahurunjirwo twamagithia kiene riu thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo kwina amwe marathie magacoka guku mari arwaru na ni twetikia mwathani ciana citu ni ikona thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo ciana citu itikurwara ciathie secondary ni tondu wa ihinda riri iritu mwathani itikira kumonekanira na kumeka wega Ngai aciari aya muthamaki wa muoyo matue andu ega kurera ciana icio Ngai ona kugia na ndugu na ciana icio mwathani na niguo riria meko matwara thukuru baba mone mena kindu matwara thukuru kirabatara uteithio wao mwathani ni wega ni tondu atha ciaku Ngai angi ni matigitwo ni aciari ao baba ona angi magatigirwo muciari umwe mwathani ndukihungure kuu guothe mwathani urona kwina mianya na we othinge mianya ciana ici mwathani na niguo ituike cia guthoma na ituike cia ukagocithia ritwa riaku na no thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru twahana twetikia amen raithi Ngai mũtoi Ngai witũ Ngai mũtoi ũrĩa tari nyĩmbo cia Ngai witũ igongona rĩrĩ muoyo twahota kũmũinĩra twĩ ngombo. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tugacokeria Ngai ngatho ni kuririkanĩtie Ngai witũ arĩ hinya. Our God is almighty. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ tondũ Ngai cia ndagoni ithandũkũ rĩa Mwathani rĩigwo hamwe na ndagoni no kũbunjĩka icunjĩ. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu nĩ tũkũrĩkia mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 307 new na old 238 ũndongorie Mwathani Jesu. Ũndongorie Mwathani Jesu ndĩmũgendi werũ-inĩ ndĩmũhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku we mũgate wa igũrũ horia ngoro yakwa horia ngoro yakwa gĩthima kĩa maĩ ma muoyo therũka thĩinĩ wakwa narĩo itu rĩa ũtheri nĩngwenda rĩndongorie norĩo rĩngĩ noria njĩra rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ rĩrĩa ngũthiĩ ũtukũ Mwathani nĩarĩndwaraga nginya rĩkie rũgendo rũĩ rwa gĩkũrũ tingĩmakia akarigia o wega ndonye bũrũri wa igũrũ ta ũrĩa eranĩire ta ũrĩa eranĩire. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani, nĩtwakwambararia. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ kumĩra twathiire service ĩno Mwathani. You have been with us Jehovah, you have felt your presence oh God. Na rĩu Jehovah ngĩ ũguo toguo twaina tũrenda tũtongorie nĩwe wiki ĩno tũranjia mũthenya wa rũciũ Mwathani ũtũnyite guoko riumagaro na iũndũkĩro Mwathani na tũgĩgacemania rĩngĩ mwetha wa Sunday Mwathani no tũgakwambara na tũkũgoce Jehovah Ngai tondũ we wĩ Ngai tondũ watũrikanĩria God Almighty na gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũnyita guoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo twana twacokia ngatho naguo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo
na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩra ya Roho Mũtheru roikana ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo ringi. Ni wega twarikia service na niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Ngatha Mũkundi na nĩ nyenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na tũgacokia ngatho district Ebenezer district nĩ ũndũ wa kũheo kamwanya tũtongorie mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrathimo. Praise team. Tũhe rwĩmbo na tũcokie kuku pestry. Nĩekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena